Thutha wa mathaa 6 ma gũtemania mamwe ma mendekithia marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano, mĩena yerĩ wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ maiguanĩire maũndũ marĩa mekũmũrĩkwo, ĩndĩ nĩ mongereire ihinda rĩa gũtabania cikaro ici kuma thikũ 30 nginyagia thikũ 60. We have agreed to constrain that time to 60 days. But within those 60 days, we have agreed that the more urgent issues that need to be dealt with will have been dealt with within 30 days, and that the rest of the time we will take to deal with the more medium time or the rest of the issues. Mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩtemanĩtie agenda 5 iria nĩ kũmũrĩka ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩkũgũithio, arĩ hamwe na gũcokio gwa thaĩrĩra cia irio, gĩthomo na maguta, gũthuthuria gĩthurano kĩa mwaka mũthiru makĩenda servers ihingũrwo, kwambĩrĩria werũ mũtaratara wa kwandĩka makamishona a IEBC, na Azimio ho magĩtemania agenda ya kũgitĩra gũthagathagio gwa ciama cia kĩũteti, ũndũ ũmwe na thama kuma ngwatanĩro cia kĩũteti na kũgathĩkwo kwa mĩtaratara mĩagĩrĩru ya wathani, kũgereka thirikari kabirũ na gũthũrima mĩhaka. We have tabled the issues. We will come to the stage when we will start the substantive discussion on them. Only at that point would we know whether they require an amendment to the Constitution and whether it's an amendment that would require referendum. At this stage, it would be too early to say. Mwena wa thirikari ũtemanĩtie agenda 7 iria nĩ hamwe na kwambĩrĩria werũ mĩhang'o ya kamĩtĩ ya kwandĩka makamishna a IEBC, kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF, GAF na watho wa kũiganania arũme na atumia gatiba-inĩ. Kenya Kwanza no marenda wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro ĩgathĩkwo kĩwatho na kĩhonia kĩa ũgitĩri ũici-inĩ wa mahiũ na mataũni-inĩ gĩkinyanĩrio na ihenya. Na nĩguo gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba kĩrĩa kĩheanaga wĩyathi wa kũrũrũngana gĩtikahũthĩrwo ũru nĩ ateti, Kenya Kwanza marendekithia arĩa maratabania makaigĩrĩrĩka ona mĩhaka ya kũrũrũngana. Legal framework to give effect to Article 37 of the Constitution of Kenya so as to regulate the conduct and assignment of responsibilities to different parties, including organizers of demonstrations. No na gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩno yahota gũcemania na mĩhĩnga thutha wa mwahu wa kanini kega kĩama-inĩ kĩa Jubilee kwĩhĩta gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mĩario ĩno angĩkorwo ũmwe wao ndegũkuruhanio kamĩtĩ-inĩ ĩno, warĩ thutha wa mũmbunge wa Eldas Adan Keynan kũhomorithio nĩ Azimio. We agreed that the question of constitution of the respective teams is not for this team to discuss. That is for the parliamentary group and the respective coalitions. But in any event, we took the position that Jubilee, still being part of Azimio, any issue they have to raise, they would have to raise within the Azimio coalition, not to this bipartisan team. And that in any event, if the choice is made that they would go to court as threatened, then we will deal with that matter when it comes. Thutha ũyũ kamĩtĩ ĩno ĩkũhũrwo mũhũri nĩ mbunge kana watho wa president nĩguo marĩa mekũiguanĩrwo metĩkĩrĩke kĩwatho, wona riboti ya mũthia yatemanio kũrĩ athagania na atongoria a ciama arĩa nĩ President William Ruto na Raila Odinga. The third route is what we call the sui generis route, where we talk of exercise of sovereignty under Article 1, where you do not need to be formally constituted, provided there's political goodwill. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.